Ni hindi ya muthi wa githomo gia kothi cia moko thukuru-ini wa kothi cia moko wa Tetu mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya uria uhuthikaga Alex Wachira augite thirikari ni gutambia thitima kuria thukuru ici iri niguo gukinyaniria githomo giki State Department of Energy wira uito ni kwenebo na kurehe thitima tureda gutigirira o handu hothe hena Technical Vocation Training College hena thitima nigetha we ukithoma horo wa carahani ugithoma horo wa gutumira drill horo wa gucini rira tugayinjwa kwina thitima ya kuigana nigetha gutigatuikete thitima niyo gidirie mieke ya mawira maria maraumana na githomo giki gia kothi cia moko rimingi guku bururi-ini runaja wa bururi turahariria beuji theitu tondu ni murigwite mugathe president akigweta maita maingi ati kuri na mieke mingi ya mawira kuri mabururi mananja ta kuri ya theini wa Middle East kuri ya Germany ona mabururi ta America na Faranja na maria mangi na maundu mangi nginya ma engineering plumbing welding macio mothe twina moguku na beo jethe ni rata idhika muno na mawira maya na kothi ici cia moko tu ni irahota kuma maundu ma ndawa cia kurethia iria mugathe president ararua nacio aciari na arutwo magitaririe bata wa githomo giki gia kothi cia moko kugwo ni wega muno muno tondu thiini wa itu aruta kindu gitagwo pufate tuka utokia thiini wa itu rarito na no advice muno muno andu othe aria mena ciana metikire kumiria ciana ciao githomo giki ni affordable kothi ici cia moko irathomire ni guko ni gwikira mbeu njithi ati college ati to no nginya mundu aruta wira no athie na ige wira wake ni yandike we mwenyewe tondu kothi imwe ni cia moko tondu kothi cia moko thiku ici ni cio irateithia andu so mundu ena kothi gutira handu utangiikara mawira ni maingi kothi ni ya plumbing ina high chances ya kuona wira kuri mawira maya kuri kothi ici ingi moko ni cirateithia ayuthi thiku ici tondu utari na kothi ya moko gutirĩ kũndũ ũngĩteithĩka handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Theuri wa Mbogo.